maganĩirwo nacio na nĩ ũkũhota o ũguo tu. Koguo rĩ thĩinĩ wa verse 19 atĩ na rĩrĩ Jehova Ngai ombire nyamũ o yothe ya gĩthaka na tĩri ona nyamũ o yothe ĩrĩa irĩ njoya ya rĩera-inĩ, agĩcoka agĩcitwara ciothe kwĩ mũndũ ũcio nĩguo emenyere ũrĩa egũciĩta. Na rĩrĩ kĩũmbe o gĩothe gĩa icio iria irĩ muoyo rĩ, o rĩtwa rĩrĩa mũndũ ũcio agĩtuire rĩu rĩgĩtuĩka rĩtwa rĩakĩo. Mwathani arogocwo. Atĩ o rĩtwa rĩrĩa mũkĩendekaga atĩ Ngai akĩũmba indo icio agĩcitwara hakuhĩ na mũndũ. Koguo rĩ indo ici ciothe ũrona Ngai acirehete hakuhĩ na ithuĩ, no harĩ kĩndũ gĩaku tu kĩrĩa gĩgatũma umĩre. Koguo indo ici ciothe Ngai atigĩrĩre aciga hakuhĩ na mũndũ, nake mũndũ ũcio agĩtua mahiũ mothe marĩtwa ona nyamũ iria injoya cia rĩera-inĩ, o nyamũ ciothe cia gĩthaka. No rĩrĩ ha ũhoro wa mũndũ rĩ gũtiakorirwo kwĩ na mũmũteithia maganĩrĩirwo nake. Tathikĩria nĩgetha rĩu ũnengerwo kĩndũ kĩrĩa wombĩirwo. Nake Jehova Ngai agĩtũma mũndũ ũcio agwatwo nĩ toro mũnene mũno, agĩgĩkoma ningĩ akĩmũruta rũbaru rũmwe, agĩcoka agĩcokania nyama hau ruma. Naruo rũbaru rũu Jehova Ngai arutire mũndũ ũcio akĩrũkũmbania rũgĩtuĩka mũndũ mũka, agĩcoka akĩmũtwara kwĩ mũndũ ũcio. Nake mũndũ ũcio akiuga atĩrĩ, rĩu kaĩ ũyũ nĩwe ihĩndĩ rĩmwe riumĩte mahĩndĩ-inĩ makwa, ona nyama yumĩte nyama-inĩ ya mwĩrĩ wakwa ĩ. Nĩ wega etagwo mũndũ mũka tondũ arutirwo thĩinĩ wa mũndũ mũrũme. Tondũ wa ũguo rĩ mũndũ mũrũme nĩ atigane na ithe na nyina magwatane na mũka, nao erĩ matuĩke mwĩrĩ ũmwe. Nao acio erĩ mũndũ mũka na marĩ njaga na matiiguaga thoni. Koguo Ngai akĩruta agĩtigĩra mũndũ ũyũ nĩ akoma, akĩmũruta rũbaru agĩkĩra mũndũ ũrĩa akiuga nĩ mũndũ mũka. Koguo atĩ erĩ magĩkorwo nĩ maganĩrĩirwo, atĩ Adamu amuona akiuga kaĩ ũyũ nĩ ihĩndĩ riumĩte ihĩndĩ-inĩ rĩakwa, nĩ nyama ciakwa. Na Ngai enda kuga atĩ hau Adamu ndarejectire kĩrĩa Ngai amũheire, onio mũteithio nĩwe mũteithia. Maandĩko moiga atĩ nĩ etĩkĩrire akiuga na kaĩ ũyũ nĩ nyama yumĩte nyama-inĩ yakwa, nĩ ihĩndĩ riumĩte ihĩndĩ-inĩ rĩakwa. Na agĩcoka akiuga nĩ mũndũ mũka tondũ nĩ gũkoka atwarirwo nĩ Ngai. Nakĩo kĩrĩa Ngai ĩkĩrĩte thĩinĩ waku tiga gũkĩrega, tiga gũkĩreject, ĩtĩkĩra ũguo hana, ĩtĩkĩra ũguo rĩ. Adamu atwarirwo kĩndũ kĩrĩa nĩ agĩtĩkĩrire tondũ nĩ amenyire nĩ kĩndũ gĩa kũmũteithia. Nawe kĩheo kĩrĩa Ngai ĩkĩrĩte thĩinĩ waku no gũkorwo nĩ gĩa gũtũma, ta mũtumia ũyũ tũtumagĩra curtains etagwo Mama David, no gũkorwo nĩ gĩa gũtũma. Nĩ atumaga curtains no ndarĩ arũgama mũthenya no mwe haha hunjĩria haha. Kĩheo gĩake nĩ gĩa gũtũma, akarĩkia gũtuma ũhoro ũgathira. Na tibi ũthondekaga itambaya ici harĩ kũrĩa kĩganda-inĩ kĩrĩa gĩthondekaga, na wacio na matirĩ moka kũhunjĩria mũthenya ono ũmwe. O mũndũ ena wĩra wake. Ĩtĩkĩra. Adamu oigire atĩ ũyũ akĩmwĩtĩkĩra, nakĩo kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku tiga kuona gĩ kĩnyinyi. Na kĩrĩa kĩgiaga andũ nĩ roho wa mũkoroko. Nĩkĩo ũraigua Ngai maandĩko maraiga atĩrĩrĩ atĩ Ngai amũmbĩire kĩndũ kĩrĩa maganĩrĩirwo nakĩo. Ngai akũhete kĩndũ gĩa gũgũteithia, kĩheo gĩa gũtũma umĩre kĩndũ mwaganĩrĩirwo nakĩo. No thĩna wa andũ nĩ mũkoroko. Woimĩra harĩa wakora mũndũ ũkendia njũgũ, ũrenda wendie njũgũ. Woimĩra harĩa wakora mũndũ ũrendia kabici, ũraigua rũciũ ũkaĩkĩra mathabu ũkarora na mũndũ ũcio kabici arendia, ũgathiĩ. Ũguo tiguo Ngai arenda. Ngai arenda mũndũ kĩrĩa wombĩirwo nĩ mwaganĩirwo nakĩo, na mũndũ ũkwaga roho wa tamaa thĩinĩ wake, mũndũ ũkũgĩa na roho wa kũiganĩra na gũkirĩrĩria. Koguo Ngai witũ tũteithie kanitha wa Ngai na tũririkane. Nĩ mwanyita githio mũndũ handa aramenya nĩ mũhe kĩheo gĩake, githio mũndũ ndoĩ nĩ kĩahetwo nĩ Ngai. O mũndũ nĩ eyũĩ. Angĩkorwo nĩ kĩo ũrĩmi nĩ kũrĩma ũrĩmaga mbembe kana mboco, tigana na ũrĩa ũrĩmaga managu, tigana na ũrĩa ũrĩmaga thamaki,
taru ni kwari roho wa mukoroko wagiite andu muno guku no gikora andu aingi especially agikuyu ni mambiririo horo wa kurithia thamaki ati ona ithu ni tukurithia thamaki ithe tiguo kwari citagwo fish pond citagwo guo David koguo andu aingi makigira thamaki muno makigira thamaki mana ni Paul agikorwo mitambo ine no igite thamaki andu aingi makigira thamaki muno no ihinda ritari kuraya thamaki icio ni andie kuria ciathire to ni thiete hake abithio na ya mombi gutiari thamaki ndungimenya kuria ciathire niki korwo andu no marugamirire kiria Ngai ekirire thiini waku gutire mundu tari na kindu Ngai amuhete uguo niguo kiugo giki giatwira gutire mundu wina kindu atahetwo ni Ngai gia kumuringia murimo uria ungi wina kindu kia mwanya gia guguteithia kumira ndina kindu kia mwanya gia kundeithia kumira mwena uria ungi koguo Ngai witu tuteithie reke turungame na iguru nigetha tuthaithe Ngai na tuhoye Ngai tumuthaithe atwitikirie na tuteithie kwihoka Ngai gweterera Ngai na kwirigirira Ngai ni tondu ni mwega na ni mutheru na ni Ngai mwega na Ngai munene na Ngai wagire kugocwo na wagire kwambarario we mwega Jesu we mwega hai hai we mwega Jesu we mwega Jesu we mwega Jesu we mwega Jesu doiga we mwega hai hai we mwega Jesu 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 we mwega twagucokeria ngatho Ngai ithe Ngai murio na Ngai roho mutheru wakorwo hamwe na ithuĩ na twarikiria gutwira ati Ngai ni watumbeire kindu githiini witu gia gututeithia wa mbere ni wekirire roho mutheru thiini witu ni muteithia munene na ni kuri na iheo wikirite thiini witu cia gututeithia turekere mawihie na mawaganu maitu kuria twagite gwitauku na kwimenya tuthambie na thakame yaku Jesu Kristo na ni tuguthera turirikane turuirire no tuhithe ni tondu wi Ngai ndaria thakame ya gaturume na mwaki wa roho mutheru thengio ni gutwariria ndaneana kanitha wa Theophilus online members guoko-ini gwaku ndaneana kanitha uyu wa Theophilus agithroi 44 aria me kanitha-ini guoko-ini gwaku ndahera mehia na mawaganu mao ndaria kirathimo kia Ngai ithe Ngai muri na Ngai roho mutheru mundu akiuma haha muhe roho wa gutauko na ogurio amenya ni kiheo kiriku wikirite thiini wake thiini wa ritwa ria mwathani witu Jesu Kristo ndahoya na ndacokia ngatho amen we hau no wende kuhonoka cokero thutha kwa uge mwathani witu Jesu Kristo muru wa Ngai ndi mwihia ndahoya kurekerwo mehia na mawaganu makwa thambia na thakame yaku Jesu Kristo na niguthera andika ritwa riakwa ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene kuma umuthi ni ndahonoka ndoimbura na kanua gakwa we wiki Jesu Kristo muru wa Ngai ugutwika no turi uri mwathani na muhonokia thiini wa ngoro yakwa ndacokia ngatho ni amahonoka ndamakunika na thakame ya mwathani witu Jesu Kristo ndaria kirathimo iguru riao no tugi wa Ngai na wega wa Ngai iguru riao marumbuye maririkane no marwirire ni tondu wi Ngai thiini wa ritwa ria mwathani witu Jesu Kristo ndahoya na ndacokia ngatho ndahoya ni tondu wa andu aria mena mavataro matiganite mundu wothe wina undu angikorwo aragerera undu murito muririkane mundu toi kiheo kiria wikirite thiini wake muguuririe mundu Jehova Ngai mutura muoyo utareta uko no utaremenya muririkane mundu ragerera ihinda ria ruo kihiko-ini giake murwirire Ngai mwariririe mundu ragerera ruo iguru rigi ciana ciake murwirire Ngai
no muririkane no muonekanire. Mundu ragerera ruo iguru rigie wira wa moko make, muririkane Ngai murwire no muhithe. Ni ndaria kirathimo iguru ria andu aku, no tugi wa Ngai na tha cia Ngai thiini wa ritwa ria Mwathani witu Jesu Kristo ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ni ngatho muno makiria Ngai witu amurathime na mwike wega na ngakumukunika. Thengiu Ngai ni tondu wa andu aya a online kanitha wa Theophilus online members. Ndaria kirathimo kia Ngai thi Ngai murio na Ngai roho mutheru iguru riao maririkane ona ria mari nja wa bururi wa Kenya. Ndaria kirathimo kia Ngai thi Ngai murio na Ngai roho mutheru monekanire ria riothe magwita mari hatikaini uria kiugo gigutwirire rucini. Daudi akiuga ati ndagukaire ria ndari hatikaini nawe ukihatura. Uguo wahaturire Daudi hatikaini uroma hatura nginya ya mari nja wa bururi wa Kenya, aria mena maruo matiganite, aria mena mathina matiganite, aria maraturumira methiini wa bururi wa Kenya, aria methiini wa kanitha kuria guothe mundu ahatite ungiromuhatura thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Kuria mundu arakaya uromuhatura no mugirie maithori ni tondu ni uri hinya. No kimekira uguo kimahatura no kimarwirira ndukae guturiganirwo uturirikane no twike wega thiini wa ritwa ria Mwathani witu Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Tuge ithe witu ri iguru, ritwa riaku ni riamurwo, uthamaki waku ni uke, o uria wendete we ni wikagwo guku thi o ta uria wikagwo ku iguru. Utuhe umuthi irio citu cia gutuigana na utuehere mehia maitu o ta uria thi tuhagira ria matwihagia, na ndugatutore mageri-ini no gutuhonokia uri tuhonokagia uruini ona hinya ona kugocwo tene na tene. Amen, amen. Bye bye na Ngai witu amurwirire na muhithe ni tondu ni mwega na ni mutugi. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tafarĩra ĩno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe. Nitwĩtĩkanĩrie twĩ kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ukanyenda hingo ciothe. Tumura kanua gaku wĩre Ngai akũririkane. Thaithanĩra ngoro yaku. Jehova Ngai ndeneana na kũrĩ we niĩ Rachel Wangari. Ngĩgũthaitha ũnjiguĩre tha na ũndekere mawĩhia na mawaganu makwa. Tondu wanjĩtire ndĩ wika kuma mawaganu-inĩ marĩa ndarĩ. Wanjĩtire ndĩ wika kuma mehia-inĩ marĩa ndarĩ thĩinĩ wamo. Wangorire ndĩ bũrũri-inĩ wa waganu. Wakorire ndĩ njaga mũtũra muoyo. Ũkĩngora tuoro ũguo njohetwo nĩ mĩnyororo ya waganu wĩhia na mehia thĩinĩ wakwa. Ndagũcokeria ngatho nĩ kũreka menye atĩ nĩwe watũmire mũraika kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki agĩũka akĩnjarĩria, ũgĩtũma hakwo ihako kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, ũkĩnjĩta ũkĩnjitĩrĩria maguta maku, ũgĩthondeka nĩgetha thiĩ ngatungatĩre andũ aku. Ndahera mehia na mawaganu makwa, kũrĩa wana andũ mangaga gũthiĩ, ũrĩa wana njĩra njĩke ngaga gwĩka. Ndagũthaitha ũnjiguĩre tha na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku, njiguĩra tha mũtũra muoyo. Ũrĩa wanenda njĩke ngaga gwĩka,
ndahoya tha cia kigongona kuria wana andu mangaga guthie ndaguthaitha unjiguire tha uria wana njira njike ngaga gwika ndekera tu na utherie mehia na mawaganu makwa njiguira tha gaturume kari riri nĩ mĩoyo ĩranangĩka nĩ tondũ wana kũrĩa wana andũ mangaga gũthiĩ njiguĩra tha na ũndekere nĩ tondũ andũ arĩa marĩ mbĩrĩra-inĩ kũrĩa wana andũ mangaga gũthiĩ njiguĩra tha nĩ tondũ andũ arĩa mena mĩrimũ arĩa mohetwo nĩ mĩrimũ nĩ kũrĩa wana andũ mangaga gũthiĩ Kristo wa Ngai ndahoya tha ciaku ndahoya tha ciaku ndahoya tha ciaku ndahoya tha ciaku gaturume kari riri muthamaki wa iũrĩtwo nĩ ũtugi na tha ciaku ndagũtia na ndakunenehia ndakwambararia tu na ndagũtũgĩria ũtugi waku na tha ciaku nĩ nyingĩ ndagũthaitha ũnjiguĩre tha njiguĩra tha gaturume kari riri ndekera tu nĩ tondũ nĩwe ũrekagĩra andũ aku thambia tu nĩ tondũ we nĩwe ũthambagia andũ aku thondeka tu tondũ we nĩwe ũthondekaga andũ aku ndahera mawĩhia na mawaganu makwa kĩheo kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wakwa kĩa ũrutani wa kiugo kũngĩkorwo ndanakĩrutithĩria biacara nĩ ndahera kũngĩkorwo ndanarega nakĩo nĩ ndahera nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ndeneana harĩ we ngĩgũthaitha ũnjore ndeneana harĩ we ngĩhoya ũhe ũgĩ ndeneana harĩ we mũthamaki ũrĩ tha ngĩgũthaitha tu ũhũthĩre rĩngĩ nĩ tondũ wa ũtugi waku kũrĩa ndananyitwo nĩ roho wa mwĩtĩo ndananyitwo nĩ roho wa mwĩtĩo ndananyitwo nĩ roho wa mwĩtũgĩrio ndagũthaitha ũnjiguĩre tha njiguĩra tha mũthamaki ũrĩ tha eheria mwĩtĩo thĩinĩ waku ngũra thĩinĩ wa roho wa kiburi ngũra thĩinĩ wa roho wa mwĩtĩo ndũgũra thĩinĩ wa roho wa mwĩũnũro nĩ tondũ wa ũtugi waku na tha ciaku njeherie roho-inĩ wa maheni ngũtungatĩre na kĩheo gĩkĩ wekĩrire thĩinĩ wakwa tondũ nĩ ndamenya wanjĩtire ndĩ wika wathurire ndĩ wika wanjarĩirie ndĩ wika wandũmanĩire ndĩ wika ngũgũtungatĩra itegũcũthĩrĩria mwena wa ũrĩo kana mwena wa mũtho ndahoya ũnjiguĩre tha amwe watũkorire ũmaraya-inĩ amwe twatũkorire wĩici-inĩ amwe watũkorire mĩgithi-inĩ amwe watũkorire maheni-inĩ arĩa angĩ watũkorire nyĩmbo-inĩ cia mĩthũngũtho itarĩ Ngai arĩa angĩ watũkorire biacara-inĩ cia ũragani arĩa angĩ watũkorire tũkĩũragana na tũhiũ arĩa angĩ wamakorire makĩruta mahu arĩa angĩ wamakorire ũtharia-inĩ arĩa angĩ ũkĩmakora ihiko-inĩ cia rũme kwa rũme amwe ihiko-inĩ cia tumia gwa tumia ũgĩtwĩta o mũndũ thengio nĩ twagũcokeria ngatho ritho rĩaku rĩonete Jehu kĩrĩndĩ-inĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ na ũthamaki-inĩ ũtarĩ mwega ritho rĩaku rĩatuonire twĩ mabũrũri-inĩ ma waganu ũgĩtwathĩra mũraika waku ũgĩtwĩta na ũgĩtũthura ũgĩtũtonyia nyũmba-inĩ ya na thĩinĩ ũgĩtũthondeka ndwa expose mawaganu maitũ ndwa expose njaga citũ twagũcokeria ngatho twakwambararia mũthamaki ũrĩ tha nĩ wĩra mũnene ũrutĩkĩte thĩinĩ witũ amũkĩra ũgoci nĩ thakame ya gatũrũme amũkĩra ũgoci nĩ thakame ya gatũrũme nĩ twakũhe ũgoci wothe twakũhe ũgoci wothe twakũhe ũgoci wothe nĩ twakũnenehia nĩ twakwambararia watũkũrire mawaganu-inĩ ũgĩtũkũra mehia-inĩ ũgĩtũkũra mahĩtia-inĩ nĩgetha ũtũthondeke nĩ twakũhe ũgoci ũyũ nĩ wendo wa magegania nĩ wendo wa magegania nĩ twakũhe ũgoci gatũrũme karĩ riri amũkĩra ũgoci wothe nĩ wĩra ũrutĩte thĩinĩ witũ nĩ twagũcokeria ngatho
wi Ngai mutugi, wi Ngai mutheru. Waganu witũ waremete aciari aitũ, waganu witũ waremete arĩa tũciaranĩirwo, waganu witũ waremete arĩa tũrĩ a bamĩrĩ ĩmwe. Amũkĩra ũgooci, ndwanogirio nĩ mawaganu maitũ, ndwarakarire nĩ mĩtararĩko ya mawaganu, mĩrukĩ yaimaga thĩinĩ witũ, ũgĩtuthwo matua ma gũtũtheria. Nĩ twakũhe ũgooci, nĩ twakwambararia, nĩ twakũnenehia, nĩ twakũhe ũgooci. Thengiũ nĩ tondũ wĩ Ngai, thengiũ nĩ tondũ wĩ Ngai. Tũtingĩconoka kwanĩrĩra thĩ yothe kuuga Jesũ wĩ mũkũũri, amu nĩ ũtũkũũrĩte. Tũtingĩconoka kuuga wĩ mũthambia, amu nĩ ũtũthambĩtie. Tũtingĩconoka kuuga wĩ mũhumbani, tondũ nĩ ũtũhumbĩte. Wĩ Ngai no gũtũũra wĩ Ngai. Nĩ twakũnenehia mũno, nĩ twakwambararia mũno, na nĩ twakũhe ũgooci wothe. Wĩ Ngai no gũtũũra wĩ Ngai. Amũkĩra ũgooci wothe. Thengiũ nĩ ũhako ũrĩa tũhakĩte, watwĩra watonyia Jehu kanyũmba kana thĩinĩ, wamũitĩrĩirie maguta, ũkĩmwĩhokera ũthamaki, agathamakĩra Isiraeli. Ngai nĩ twacokia ngatho, tũtirataũkĩtwo nĩ ũndũ ũyũ atĩ warũgamirie gũthathaiyo matu-inĩ, ũkĩrũgamia rwĩmbo rwa matu-inĩ, wambe wathe araika makinye kũrĩ ithuĩ. Nĩ ũtwendete mũno makĩria, nĩ ũtwendete mũthamaki ũrĩ tha. Ngai witũ nĩ ũtwendete, Ngai witũ nĩ ũtwendete, Ngai witũ nĩ ũtwendete, Ngai witũ nĩ ũtwendete. Twakũhe ũgooci wothe, twakũhe ũgooci wothe. Amũkĩra gĩtĩo, amũkĩra ũnene, amũkĩra ũgooci. Gũthathaiyo nĩwe mũthamaki ũrĩ tha. Nĩ twakũnenehia, nĩ twakwambararia. Marĩa ũĩ twĩkĩte, korwo nĩ government ya Kenya tũngĩatuĩrĩirwo kũũragwo, korwo nĩ ũthamaki wa thĩ tũngĩatuĩrĩirwo kũũragwo. Amũkĩra ũgooci. Ndwatũũragire, ndwatũninire, nĩ watũkirĩrĩirie. Nĩ twakũhe ũgooci, nĩ twakũhe ũgooci, nĩ twakũhe ũgooci, nĩ twakũhe ũgooci, nĩ twakũhe ũgooci. We wĩ Ngai no gũtũũra wĩ Ngai. Wĩ mũtugi mũno na wĩ mũtheru, wĩ mũnene mũno na wĩ mwĩhokeku. Nĩ twakũnenehia mũno. O mũndũ aturie maru harĩa hothe arĩ, tũkĩmwĩra tu nĩ wega mũthamaki ũrĩ tha, nĩ tondũ wa gũtũhonokia. Twakũhe ũgooci wothe Ngai, nĩ gũtũrekera mawĩhia na mawaganu maitũ, nĩ gũtũkirĩrĩria tume mawaganu-inĩ. Nĩ ũngĩatũũragĩire kũu Ngai, nĩ ũngĩatũninĩire kuo, no ũgĩtũiguĩra tha. Tumũra kanua gaku wĩra Ngai nĩ wega, tumũra kanua gaku wĩra Ngai nĩ wega. Ndakũhe ũgooci wothe Ngai, nĩ kũngũũra tu na kũnjiguĩra tha, nĩ gũthambia tu na thakame yaku, nĩ gũthondeka tu na gũcokeria ngatho. Thank you. Amen. Thank you Jesus. Ngai nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twakwambararia. Nĩ watwarĩria, tũteithie kũmenyerera kiugo gĩaku, tũmeteithie gwĩkĩrĩra uge waku, nĩ tondũ wĩ hinya, wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtheru. Nĩ twakũhe ũgooci wothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo. Ngai nĩ twacokia ngatho na nĩ twakwambararia. Thengiũ nĩ wĩra mwega, thengiũ nĩ kiugo gĩaku. Nĩ tũreroreire wĩra waku kwa ihinda rĩnene ũgĩthũka, no kuma ũmũthĩ nĩ watwarĩria na njĩra ĩngĩ. Nĩ tũkũruta wĩra waku o ũguo watwarĩria o mũndũ o mũndũ. Nĩ tũkwarahũka tũrute wĩra waku
uri urenda twatutuma tuguthi kuri urenda watwariria tuguthi kuri urenda ni ihinda rinene twaigire wira waku thi tukiruta maitu na maitu no mitangi uko na mishayo no ni tukuruta wira waku ni twakunenehia na ni twakwambararia ni utugi ni wega tuona kwendwo kunene tondu roiga aria mari aku ni umataraga na urungaga aria wendete ni waturunga Ngai ni twagucokeria ngatho thengio ni aria maratwirira thiini wa TV Theophilus Television thengio ni tondu wa Theophilus online members ona twanyitithania igongona riri na aria angi mari makanitha-ini kuria guothe urahunjio na mana roho twahera mehia ndarugama ithenya-ini ria kuhera mehia na mawagano mao ndahoya thakame yaku Jesu Kristo imaigane ni tondu ni uri hinya hingura matu maitu utwikire bugwiro waria tuigwe twahoya matu maitho mangi ma kiroho nigetha watutuma tuone kuria urenda tuthie ni twakunenehia na ni twakwambari na ni twakugosha ni tondu wi Ngai wi mwihokeku wi mutheru na wi munene daria kirathimo kuri kanitha wa Theophilus 44 daria kirathimo kuri Theophilus online members Theophilus Television members daria kirathimo iguru riao utugi waku na wega waku maigane no nene waku ni tondu ni uri hinya na ni uri uhoti daria kirathimo ona kuri founder wa kigongona giki Bishop John Githiri onake daria kirathimo iguru riake daria kirathimo kuri ndungata ciothe igutungatagira thiini wa Theophilus TV Theophilus Church aria othe magutungatagira na mana roho daria kirathimo iguru riao utugi waku wigane andu aku unene waku wigane andu aku ngigutia ngikunenehia na ngikwambararia ni tondu wi Ngai ni ndakugosha ni ndagutugiria na ni ndakwambararia thiini wa ritwa itheru ria Jesu Kristo wa Nazarethi twahoya na twacokia ngatho amen. Wow. Kiriuma ihoya ya kurathima na kuohora na Reverend Rachel Wakuria guku wa Theophilus TV murata wa Ngai. Theophilus TV murata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno ukiri mwega hwaini uyu wa muthenya wa umuthi wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai ni ndiho na ndina thayo wa Mwathani na ndina hinya wa Ngai witu na ngakenio ni Ngai ni tondu wa gutindania na gudithia na thayo na ngatinda ndihokete Ngai ni ihoya riega ni mahoya mega maria tugutongoretio ni our mom Reverend Rachel. Ngai amurathime na mwike wena thiini wa Theophilus TV murata wa Ngai. Wi karibu sana thiini wa mahoya-ini ma hwaini na ngakwira utugi wa Ngai witu uri iguru riaku na thayo wa Ngai witu uri iguru riaku. Ni wega kugia na hinya wa Ngai na ni wega kugia na gikeno kia Ngai na ni tondu
wa uria Ngai witũ atwĩkĩte maũndũ mega nĩ tondũ wa uria Ngai witũ atũhotanĩire na atũrũĩrĩire na atũhete ihinda rĩrĩ rĩa kwambararia kiugo gĩake. Rekei tũthaithe Ngai na tũmwĩtĩkie, tũtherithie gĩikaro, twamũre gĩikaro nĩgetha tũthikĩrĩrie uria Ngai witũ atũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Rekei tũhoe. Twakwambararia nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ hinya, twakũgoca nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtindania na ithuĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwehereria kĩeha. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwehereria kĩmako. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ watũmenyerera. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, wareka tũingĩre ũtugi-inĩ ũyũ na ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ tũrĩ na thayũ na tũkiugaga Jesũ nĩ Mwathani. Rĩngĩ na rĩngĩ Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ tũmakaga tũkoria gũgũtuka atĩa ona kana gũgũkĩa atĩa. No ũkoragwo wĩ Ngai witũ, no ũkoragwo wĩ gĩkeno gitũ mahinda-inĩ mothe. Nĩ ndakwambararia mũno. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesũ Kristo. Ndakĩirigĩra na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru ũrĩa Saitani atangĩhota gũkuhĩrĩria. Rĩu ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ hamwe na arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa studio. Ndahoera athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũgomithanĩtie kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Arĩa tũrĩ nao marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, ona arĩa tũrĩ nao marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, Ngai witũ ũmarathime mũno mũno no meke maũndũ manene. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru, wĩ ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na wĩ ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga, wĩ mwagĩrĩru na wĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ Mwathani twĩ moko-inĩ maku. Ndahoya njĩtĩkĩrĩke nĩwe gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. He roho wa ũũgĩ, roho wa ũmenyo, ona roho wa ũtaũku nĩ tondũ wa mahinda marĩa tũrĩ. Na ũndeithie kũhota kũhithũrĩria andũ aku hitho cia matu-inĩ na hitho iria ihithĩtwo nĩ ndaimono ikĩgeria kũgũithia na kũng'aũrania wĩra wa Ngai. Jesũ kĩgongona gĩtheru tũririkane. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũhete nguo cia kwĩhumba. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũhete irio cia kũrĩa ona ũgatũhe cikaro Mwathani. Twagũcokeria ngatho Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ tondũ wa ũtugi ũrĩa tũtugĩte naguo, nĩ tondũ wa ũtana ũrĩa tũtanahĩte. Nĩ wega Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Na gũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũtũririkanĩte ũgatũhe mĩhũmũ ya muoyo na ũgatwĩtĩkĩria gũkorwo tũkiuga Jesũ nĩ mũrĩithi, Jesũ nĩ mũthamaki, Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tugakorwo tukianĩrĩra na tukiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tugakorwo tukianĩrĩra na tukiuga wĩ mũthingu na wĩ mũtheru. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Tukiambĩrĩria ũtungata ũyũ ambanĩrĩria na ithuĩ. Twarana na ithuĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Arĩa marĩ na ruo rwa ngoro mathengerie. Arĩa marĩ hatĩka-inĩ cia maũndũ matiganĩte mehererie ruo rũrũ. Ngai kĩgongona kĩama arĩa maraigua ũũru nĩ tondũ wa mĩĩrĩ yao gũturwo na kũrwara. Ndaria kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We ũthamakaga nawe wĩkĩranaga hinya twĩkĩre hinya. Arĩa marwarĩte marĩ mathibitarĩ-inĩ Jehova maririkane. Arĩa matigĩtwo nĩ andũ ao andũ mendete, mahe thayũ we Ngai ũheanaga thayũ. Mahe gĩkeno we Ngai ũheanaga gĩkeno. Mahe kũũmĩrĩria no mahe gwĩtĩkĩra kũrĩa kumanaga na kũrĩ we. Ona arĩa matigĩtwo nĩ andũ ao metainwo mũno na mendaine mũno, andũ arĩa tũĩ na arĩa tũtoĩ othe ndamaiga moko-inĩ maku. Marĩithie Jesũ kĩgongona kĩama, mahotithie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ gũtuĩkania werũ ũyũ wa ruo na kĩeha na maithori. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũkũmaririkana na nĩ ũkũmahotanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndetĩkia wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Ririkana athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya wĩhokeire kĩgongona gĩkĩ. Twaranaga nao marĩithagie mamenyagĩrĩre, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ
twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Gĩtĩ Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe, na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ũhoti-nĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha, no tugi na kũhonokania imoko-inĩ maku. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Suleimani Jehova we mwarekanĩire. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ, ĩtĩka mũcayo wa thuri na tumia na anake na airĩtu na ciana. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thu ona rwa ng'aragu. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao, Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtungumania na gũtira wega. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tũhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ, we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha
kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Marakara tiga tũiguĩre tha, tondũ wĩna ũmenyo wa kũmenya ithuĩ twĩ tũhũ, mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩĩri, ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mwathani arogocwo mũno, Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Hĩndĩ ya mathĩna Ngai ndakarorie ũthiũ wake na kũngĩ, hĩndĩ ya maruo Ngai ndakarorie ũthiũ wake na kũngĩ, hĩndĩ ya ũgwati Ngai ndakarorie ũthiũ wake na kũngĩ, hĩndĩ ya mĩrimũ Ngai ndakarorie ũthiũ wake na kũngĩ. Na Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Watinda atĩa? Nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Mwathani, na nĩ watinda na ũtugi wa Ngai. Kwanyu kũhana atĩa? Arĩa kwao arĩ mũthenya na arĩa kwao mathaa matiganĩte. Kwĩna ũtheri, gũkũ gwitũ nĩ nduma ĩkuo, tondũ nĩ ithaa rĩa thaa 2:45. Nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Ngai witũ atũhe, na nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Ngai atwĩtĩkĩria gũkorwo tũkĩgomana nawe mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na gũkorwo tũrĩ ũtugi-inĩ wa Ngai, gũkorwo tũrĩ ũtungata-inĩ wa Ngai, na gũkorwo twĩhokete Ngai maũndũ mothe. Wĩ kũrĩa ũrĩ, Ngai akũrathime mũno mũno na agwĩke wega, na ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Wĩ harĩa ũrĩ, ũcokerie Ngai ngatho, ũmwĩre nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũtugi wake, ũmwĩre nĩ thengiũ nĩ tondũ wa tha ciake, no mwĩre nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũkwĩhokera mĩhũmũ, na nĩ ũkũrara na thayũ, nĩ ũgũkĩra na thayũ, nĩ ũgũtinda na thayũ, na ũtũkithie wega na ũkĩre o wega, tondũ mĩhũmũ ĩrĩa tũrahihia nĩ ya Ngai witũ. Ngai witũ akũririkane ũrĩ o kũrĩa ũrĩ. Cioneki iheanagwo nĩ Ngai, iroto iheanagwo nĩ Ngai, na gĩkoragwo kĩrĩ kĩrathimo. Akoragwo arĩ ũtugi wa Ngai, akoragwo arĩ thayũ wa Ngai akĩenda kũruta andũ ake. Ndũmĩrĩri iria Ngai witũ aheanaga nĩ nditũ, na iroto iria Ngai arareka andũ ake marote nĩ nditũ na nĩ ciĩhithĩte mũno, no Ngai nĩ arĩ tha, na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Ngai nĩ Ngai, na nĩ ekũreka ũtoranie. Ngai nĩ ekũreka
umire, Ngai nĩ ekũreka. Bwana asifiwe sana. Umenye nĩ Ngai ũtwaranaga hamwe nawe. Ngai amũrathime mũno mũno. Nĩtũthomete ũhoro wa ibuku rĩa Danieli 5, na nĩngenire mũno nĩ mũthuri ũmwe tu ũmũthĩ ũnjarĩirie na thimũ, na ndagĩkena mũno anjĩra nĩ hĩndĩ rĩu ahingũkĩte maitho wega, na anjĩra ũthamaki ũrĩa ũrĩ kuo thĩinĩ wa thĩ nĩ andũ anyinyi mũno me mwena-inĩ wa Ngai. Athamaki a thĩ nĩ andũ anyinyi mũno me mwena-inĩ wa Ngai, na athamaki aya nĩo tũgũkorwo tũgĩtindĩrĩra na tũkiuma thutha, no Ngai witũ nĩ egũtũteithia, na Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Na nĩ anjĩrire nĩ ataũkĩtwo na nĩ ahingũkĩte maitho, akona thĩ ũrĩa ĩrĩ tiguo yarĩ mĩaka 15 mĩthiru, tiguo ĩrarĩ mĩaka 10 mĩthiru, nĩ gũthiĩte gũcenjetie maũndũ maingĩ. Ũhoro wa itua nda nĩ ũhoro ũmakĩtie andũ, na nĩ ũhoro andũ maũnyitĩte na njĩra nditũ, tondũ andũ aingĩ nĩ magereire ruo-inĩ rwa maũndũ matiganĩte. Andũ aingĩ nĩ magerete mathĩna-inĩ ma maũndũ matiganĩte, nĩ tondũ nĩ maũndũ tũkoretwo tũkĩaria mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Arĩa tũnyitanagĩra nao aingĩ mahoya ma rũcinĩ, no tũnyitanagĩra nao mahoya ma hwaĩ-inĩ, na mongerereka makongerereka andũ arĩa Ngai athurĩte na akamũra, arĩa arenda maigue mũgambo wake na makindĩrĩke kiugo-inĩ gĩake. Mwathani arotũiguĩrĩra tha, na Ngai arotũhotanĩra. We wĩ mũbatithie, na nĩ njũĩ ona moko wĩ mũigĩrĩre, na nĩ ũndũ mwega. Nĩ njũĩ nĩ ũrĩega gĩathĩ, na nĩ njũĩ we wĩ mũtongoria wa kanitha, na nĩ kũrĩ maũndũ marĩa ũkoragwo wĩhokeirwo, na nĩ kũrĩ kĩama kĩrĩa ũkoragwo wĩhokeirwo, na nĩ njũĩ we wĩ mũndũ wa kanitha biũ ũkĩoneka. Ona niĩ ndĩ mũndũ wa kanitha biũ ngĩoneka, no mũthuthuria wa ngoro nĩ Ngai. Niwe ũĩ ngoro yaku ĩtitikĩte ki, ngoro yaku ĩkuĩte ki. Mwĩrĩ ũcio waku rĩ, nĩ ũkuĩte kĩgongona kĩa Ngai, kana ũkuĩte doctrines cia kanitha, kana wĩ protocol-inĩ cia dini. Mĩkĩre ya maũndũ kaingĩ na kaingĩ andũ nĩ monaga tarĩ o Ngai. Magongona maingĩ na maingĩ makoragwo marĩ ma gũtũkuhĩrĩria Ngai-inĩ mũno, no nĩ ũkoraga kaingĩ na kaingĩ nĩ watho tũroina. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ mũndũ ũnjũririe kĩũria kĩa nyũngũ, na njĩra nĩ ndaririe ũhoro ũcio Sunday. Nĩ ndaririe, na nĩ niĩ ndoigire thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV, thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church, ithuĩ tũtikũragĩra andũ nyũngũ. Magongona nĩ maingĩ tũngĩruta marĩa marĩ thĩinĩ wa Biblia na tũtingĩmanina. Bwana asifiwe sana. Na ngiuga rĩu nĩ ngararanĩtie narĩo piũ na ndirericũkwo. Ũguo ndũgakorwo na thĩna. Ũngĩkorwo wĩ thĩinĩ wa igongona rĩa kũraganĩra nyũngũ kana rĩa kũragĩrwo nyũngũ, niĩ ndirĩ ngwatanĩro nawe, tondũ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo
witigiri wa Ngai na mwikire wa thi wa maundu ukenie thi na ukenie kirindi. Ngai witu aroturirikana muno ariu na ithe witu. Ngai witu arotuhotanira muno na Ngai akuohore tondu we ni wakuirirwo mutharabaini, we ni waririkanirwo kuguraraini kwa mbari ya Jusufu mutharabai iguru muthenya barigici. No cio ni murugamo wa Theophilus Church itongoretio ni Bishop. Bwana asifiwe sana. Uguo tiga gutangika. Magogona ma gukura marigithathi me Biblia-ini Mwathani arogocwo na ndungiringithania igongona ria gukura irigithathi na igongona ria gukuragira nyungu. Nduri nyungu-ini wikitio. Ngai witu ni mwihokeku. Ni kaundu kagiite andu tohoro wa kuria ngurwe. Ngurwe ni njega turie. Ngurwe ni iriagwo. Maandiko maroiga ati ni thina waku. Bwana asifiwe sana. Dhamiri yaku iguo ndohotaga gukura na kirio kuria na kirio tekuria. No imuoyo nekireithagio ni Ngai na gitongoragio ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Ni ukuranaga ukamenya kirio batie ni kuria na kirio batie ni kunyua. Mwathani arotuiguirira tha. Uguo ndukaigue wina thina. Matua ma gutungata Ngai ni maku. Ni tondu wa wendo uria Petro ari naguo wa Mwathani witu Jesu Kristo. Ihinda riake ria kinya ria kwambwo na kuragwo. Muthamaki Nero akiuga ambwo mutharaba iguru. No Petro akiona ndingĩiganana na Mwathani. Akimera tiga ikunyamba ta Mwathani. No nyambai nyinametie mutwe. Tondu ngoro yake ni yaiguire ndingĩenda kũiganana na Mwathani. Gũtuĩke mũrutwo ũrĩa maratũraga na Jesu arambirwo o ta Jesu. Akimenya ni ekunyiha. Na hindi iyo ria mbiro-ini umenye ni ruo, umenye ni thina. Ngai witu ni mwihokeku. Na ni njuritio ni andu aingi muno thomithio horo ucio. Na ihinda ria guo ria kinya no tuguthoma. Na tutikugwa na tutikwiricuku. Na ndikendige kuga tuti na ndikwiricuku. Ona ngiuragwo ni Pope tutire ngwataniro. Bwana asifiwe sana. Ona ngiuragwo ni Archbishop hatuko pamoja, na hiyo ni msimamo yangu. Bwana asifiwe sana. Ona ngiuragwo ni makanitha mothe gutigario Theophilus ndingiuraga. Bwana asifiwe sana. Na dhamiri yakwa ndiri na mwicuko undu-ini ucio. Ngai witu amuhingure maitho. Kanitha ni wendetio. Na hoi Ngai ukirai. Mutige kurumirira andu mena mwiri na thakame onani ni ndige kurumirirwo. Turumirire kiugo kia Ngai kiria gutari hindi gicenjagia kana gikagaruruka. Mwathani arotuiguirira tha. Ngai arotuhe hinya. Ngai arotuhe uhoti. Na ndamwirire ri ni ihinda ria gukararia. To Ngai ni andeithĩtie kwĩ maũndũ mekumĩra monekane ta mahana no matima. Ngai witũ nĩ mwega. Ngĩmwĩra kanitha nĩ ũgũikio gĩkabũ-inĩ kĩmwe. Utongorio ni athamaki na ahunjia uria mekwenda, no tiguo kiugo kia Ngai kiroiga.
nĩ kwandĩke hĩndĩ nĩ iroka na nĩ nginyu kwarahũkia andũ maretua Jesu no nĩ Jesu Justo na Bari Jesu maretua rĩithi na ndĩ mũthomeire maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia mũno makĩrwo nginya na thamaki nĩ kũgegera mekũgegera anabii nĩ kũmakamaka tondũ ũguo mũrera andũ tiguo. Bwana asifiwe sana. Ũhoi wa mĩhianano ũingĩrĩte ũkaingĩra kanitha-inĩ thĩinĩ na ũgakoma kuo. Ũgarũrania wa maũndũ ũingĩrĩtio na ũkagũranĩrio wabici-inĩ cia kanitha na ũgatuĩka tarĩ ũthingu no ti ũthingu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩ harĩ ũngĩ ũnjũririe kĩũria kĩa maguta anointing oil. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega tondũ nĩ tũgũthoma maũndũ macio mothe. Maguta matuangaga mahinya na macoki mothe ma daimono. Na thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ nĩ kũrĩ maandĩko maandĩkĩtwo nĩ Johana. Arĩa maregire maguta ma mwena witũ matiarĩtwo. No arĩa maamũkĩrire nĩ marathimirwo na magĩteithia kĩgongona kĩa Ngai na magĩteithia wĩra wa Ngai. Waingĩra thĩinĩ wa Jakubu ũgakora thĩinĩ wa Jakubu 5 mũraini wa 13 nĩ harĩ mũndũ thĩinĩ ibuku rĩa Jakubu nĩrĩo James nĩ harĩ mũndũ thĩinĩ wanyu wonete ũru ũcio nĩ ahoe. Nĩ harĩ wonete wega ũcio nĩ aine rwĩmbo. Nĩ harĩ ũrwarĩte ũcio akerwete athuri a kanitha nao mamũhoere makĩmũhakaga maguta matheru. Na andũ acio mangĩgakorwo marĩ ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ wa Ngai ũrĩa makahoya Ngai nĩ akamahe. Na mũndũ ũcio mũrũaru angĩgakorwo ehĩtie Ngai nĩ akamũririkana. No ũthingu waku no warahũre mũndũ gĩtanda-inĩ. Mwathani arogocwo. Tiga nĩ ndini no thikĩrĩrie na ũigue Perigamo ithiaga kũhaka andũ maguta ma mũico na nĩ njarĩtie ũhoro ũcio. Gũtiagĩrĩire gũthiĩ kũrengera mũndũ matukũ make tondũ tiwe Ngai. Atĩ niĩ thire ndakore na ruo ndamũhoera ihoya rĩa kũmuohora. Ũramuohora nĩwe wamũrehete thĩ, nĩwe wamũciarĩte. Angĩkorwo Jesu ũrĩa twĩtĩkĩtie ariũkagia nginya arĩa makuĩte rĩ, ũyũ ũrakĩhihio na hihĩria macini-inĩ rĩ, Ngai nĩ gũkorwo akoragwo aremetwo nĩ kũmwarahũra. Ngiuga ndingĩnyitanĩra na andũ kũhaka andũ maguta ma mũico. Na kĩu nakĩo ngĩrũgama nakĩo na ngiuga nĩ wega na ũguo nĩguo Theophilus ĩhana. Tondũ na inyuĩ kwanyu kũrĩ ũrĩa mũhandĩte kanitha na kũrĩ mawatho marĩa mũrũmagĩrĩra na ndũragio nĩ mũndũ. Maya ma gũkũ matigakũrarake. Tondũ macio manyu matiathondeketwo nĩ Ngai, mathondeketwo no mũndũ. Ndũbatiĩ kũrengera mũndũ matukũ make. Ndũbatiĩ kũnyihanyihĩria mũndũ matukũ make. Na mũngiuga ameni, baba wanyu ohorwo. Nĩ ekuohorwo na nĩ egũthiĩ. Na rĩngĩ nĩ angĩokĩra arĩkie kũgaya mĩgũnda. Macio nĩ maũndũ ma andũ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ngai amũrathime na mũtoranĩrie mũno. Bwana asifiwe sana. Ũguo maguta meho thĩinĩ wa maandĩko. Na nĩ wega kũiganagĩra nĩ tondũ wa Ngai wa ũrĩa mũthingu. Na ngĩra andũ ndũkanetĩkĩre ona ũigua atĩ tata wanyu athiĩ kũhakwo maguta ma mũico mere ihĩtigai kũmũrengera matukũ. Reke ikare nginya iganie tondũ Ngai oigĩte egũikara nginya iganie gĩtanda-inĩ. Atĩ nĩ ruo tuonirie na ruo. Mũtungatĩri witũ ahoya ihoya rĩa ruo rĩa kũmuohora. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũkarenge thikũ cia mũndũ. Ndũkarenge mathaa ma mũndũ. Noguo nĩguo kũrĩ.
Bwana asifiwe sana. Nĩ waigua ona ũngĩgakora mamu wanyu mũrwaru ũkore mũtungatĩri ũramũhoera mahoya ma kũmuohora mwĩre uma ũinũke, we tiwe mwene matukũ, no mwĩre atigie ũrimũ, tiwe mwene mathaa, tiwe mwene muoyo, niĩ ndirĩ na hinya wa gũkuohora, niĩ ndirĩ na hinya wa gũkuohora. Ona ũngĩkorwo ũraheo irio na mĩbira, Mwathani arogocwo, na ũndũ ũcio nĩ tũwarĩtie na nĩ kũmũririkania ngũmũririkanagia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Twĩ thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Danieli na nĩ tũrathomire Danieli 5, na nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa Ngai acokeirie cioneki ciao na iroto ciao, tondũ nĩ ciyagwo nĩ mũcukani. Nĩ twahoire na angĩ tukiuga andũ nĩ maraigua manogereire mũno, ũkarigwo mĩnoga ĩno yumĩte nakũ, ũkarigwo maruo maya moimĩte nakũ, ũrokĩra ũkaigua ta ũngĩcoka toro ũtinde toro. Tũgĩtaũkwo na tũkĩmenya nĩ mĩnoga ya Saitani, na tũkĩmenya andũ a Ngai nĩ mahũrĩtwo na mĩnoga ĩno, na Ngai akĩguũria maũndũ me thĩinĩ mũno, na tũkĩigua na tũgĩthikĩrĩria kũrĩ arĩa manyitire na arĩa mataũkirwo. Gwĩ gĩtiribu mũndũ arokĩra kana arokĩraga, tondũ rĩngĩ nĩ arĩa moigĩte nĩ mataũkirwo nĩ ũhoro ũcio na magĩthaitha Ngai mũno. Mũndũ akaringia juici akaiga hau, akaruga ũcũrũ akaiga hau, ndaramenya nĩkĩ arenda kũnyua, akaruga cai akaiga hau, akaruga gĩtheri akaiga hau, ndaretaũkwo. Andũ nĩ marerigĩtwo nĩ roho wa kuma kusimu wa mĩnoga ya ndaimono. Ngai arotuohora thĩinĩ wayo, na rĩrĩa tũrataũkirwo nĩ magongona marutĩirwo kusimu makerekerio kũrĩ andũ a Ngai, Ngai witũ atũma tũigue na tũmenye andũ marohoka. Haya, andũ othe nĩ ta mararĩ arwaru, Mwathani arogocwo. Ũkaigua mĩnoga ĩrĩa wĩnayo ti ya kawaida, ona ũgakora maũndũ marĩa ũreka. Ona rĩngĩ na rĩngĩ he mwanake wathekirie atĩ ainũkaga ateng'erete athiĩ akome. Bwana asifiwe sana. Atĩ araumagĩra wĩra ateng'erete ndagate ndagĩko, araririkana tũrerirwo nĩ mĩnoga ya ndaimono, na rĩrĩa amenyire ũguo ona ndaracererwo nĩ wĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai aguragia maũndũ marĩa me thĩinĩ mũno, na roho wa Ngai ndetũtiganĩria. Ngai nĩ arĩ tha na nĩ arĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Na ndĩroririo kĩũria gĩa thuria, nĩ njũrĩtio kĩũria gĩa thuria. No rĩo ranjũragia ndirakĩmwĩra thuria rĩ, nĩ egũcokerio online nĩkĩ, tondũ arĩ online nĩ ndungata ici cia Ngai. Mwathani arogocwo. Thuria icio cia mũthuri ũcio rĩ, ciarĩ ndũ, nĩ mũkũmũcokeria. Ngai witũ atũiguĩrĩre tha, no mũcokerie na gĩthũngũ na gĩthweri nĩgetha ndakanoige ndaiguire. Na noguo ndĩmwĩrire kĩu tũgũcokeria online. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu hatigara ũmwe wa gũcokia na gĩthũngũ. Gĩkũyũ nĩ kĩega, gĩthweri, gĩkũyũ,
kisasa na niguo Ngai amũrathime rĩu nĩ wanyita thuria nĩ ndũ tondũ aroragi rĩu agĩcirehire ciake iruga-inĩ na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ anjĩrire nĩ mũgeni mũno niĩ ndĩ mũgeni ũyũ nĩ mweri wakwa wa mbere kũmũthikĩrĩria na ndirĩ ndaigua indo ta icio ciĩ Bibilia-inĩ nĩ rĩa mbere gũthoma Bibilia na nĩguo we wakorwo nĩ ũthomagĩte Bibilia ĩrangai-inĩ thengio nĩ kũrĩ andũ matathomaga kiugo kĩa Ngai tondũ kanitha-inĩ kwao mathomagĩrwo nĩ mũhunjia wao no gũkũ ndakĩmwĩra nĩ twĩthomagĩra na tũgathoma twĩ hamwe na harĩa haritũha tũkorania tugaga hatirĩ mũnene ithuothe tũrĩ ũrutani-inĩ wa Roho Mũtheru tũthikĩrĩrie ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai aroiga. Bwana asifiwe sana. No ngera cokera ũcigo ndĩraririe haha menemenete kero rĩ ndĩandĩka yacenjirie niĩ ndatigĩrĩire ta yandĩkĩirwo Nebukadinezaru nĩguo na ithuĩ tũrakũrĩte tũĩ ti andũ aingĩ moĩ menemenete kero yandĩkĩirwo mũriũ wa Nebukadinezaru atĩ ona ndaroĩ ũcio nĩ mũriũ wa Nebukadinezaru ndiramwĩra ona to ũguo nĩ mũthikananĩira ndamwona to ũguo nĩ nyina wa mũteithagia ndamwĩra rĩu mũndekagĩre na mathaa ndiraririkana kana tũkwarĩtie rũcinĩ kana hwaĩ tondũ ndĩraria na andũ aingĩ mũno na ithomo ciothe gũtirĩ gĩthomo gĩtarorĩrio kĩũria na Ngai agatũteithia mũno na nĩ mũcokirie biũ ũguo rĩu ngwĩciria ndungata ĩyo ya Ngai njerũ nĩ anyita Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu turenda kũingĩra thĩinĩ wa Danieli 6 na nĩ tondũ nĩ tũmĩthomete ariũ na arĩ ithe witũ rĩ niĩ wendi wakwa ũrare wambe ũthikĩrĩrie ũhoro ũcio wa Danieli 5 na ũhoro wa thamaki ũrĩa ũkũnyaganio thĩinĩ wa bũrũri thĩinĩ wa thĩ tondũ guoko kwa Ngai witũ kwĩ wĩra-inĩ na ndetigithĩria gwĩka ũrĩa arenda gwĩka no andũ aya marigicĩirie athamaki angĩ monaga ta makinyĩte no he hĩndĩ hegũkinya meherio kambĩ-inĩ ĩyo tondũ Ngai kũrĩ na ũrĩa arenda gwĩka na ngĩmwĩra athamaki othe a thĩ nĩ kũrĩ megũkorwo marĩ mwena wa Ngai mũnene na kũrĩ megũkorwo marĩ mwena wa Freemasons nĩgetha mateithĩrio mabũrũri nĩ kũrĩ matekwenda ũteithio wa mabũrũri ma nanja tondũ nĩ gũgwĩkĩrwo mikakati wona waga kũhĩtũkia kĩhiko kĩa rũme na rũme gwaku bũrũri ndũkũheo mbeca fulani nĩ kũrĩ megũtaũkwo na hinya wa Ngai na marege na thĩna ndũĩ makora ũrĩa maguoyohagio. Bwana asifiwe sana na Ngai witũ atũteithie mũno. Nĩ tũgũkinya handũ tũrore wathani mabũrũri matiganĩte newe gũkorwo ĩrĩ my own investigation nĩ ũthuthuria wakwa na maũndũ macio mothe Ngai etĩkĩria no tũkũmaigĩrĩra metha-inĩ ĩno tugerie kuanalyze tugerie kurora. Bwana asifiwe sana na tugerie gwĩciria na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ na rĩu nĩ gũkĩrĩ na thĩna tondũ nĩ kũrĩ aingĩ mehithĩte kiugo-inĩ kĩa Ngai na ndona kĩndũ kĩũru
ta mũndũ wĩhithĩtie ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩo Paũlũ oigire andũ acio nĩo mamũgĩteire hinya rũgendo-inĩ, atĩ arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio. Ngai witũ akũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku nĩgetha ũtaũkwo nĩ kiugo gĩake. Haya, ndiũĩ kana nĩ wakinya thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 6. Kamũraini ka mbere. Na rĩrĩ, Dario agĩkĩona arĩ wega aige anene 120 matuĩke a gwathana bũrũri ũcio wothe. Haya, na njuga 20 kana 21. Haya, ningĩ agĩcoka akĩiga atongoria 3 matuĩke anene a acio angĩ, nake Danieli agĩkorwo arĩ ũmwe wa acio 3. Nao atongoria acio maigirwo nĩgetha marehagĩrwo mohoro nĩ anene acio angĩ a bũrũri, nĩguo mũthamaki ndakorwo nĩ kĩndũ ona kĩmwe gĩake. Ngai witũ nĩ atũhe ũmenyo na atũhe ũũgĩ. Dario mũthamaki akĩona arĩ wega acokanĩrĩrie na acagũre athuri 120. Na athuri aya 120 agĩcoka agĩcagũra athuri angĩ 3. Na Danieli agĩkorwo arĩ thĩinĩ wao acio 3. Na ekaga ũguo nĩkĩ mũthamaki Dario? Ekaga ũguo nĩgetha gũtikagĩe kĩndũ ona kĩmwe gĩkũra thĩinĩ wa matũũra-inĩ ona kana thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wake. Mũthamaki o wothe nĩ aiguaga comfortable kũruta wĩra na timu yake. Tiga nĩ harĩa thĩ yagĩire corruption, mũndũ endaga kũruta wĩra na andũ a nyũmba yake nginya ũthamaki-inĩ. Mũndũ endaga kũruta wĩra na andũ arĩa metanĩtio nake. Bũrũri ndũngĩtuĩka ta private organization. Bũrũri ndũngĩathwo nĩ mũndũ na mũka. Bũrũri wathagwo nĩ mũthamaki ũcio thurĩtwo na agetha andũ arĩa angĩ mamũrigicĩirie. Atumia nĩ gĩtĩo maheagwo a athamaki, ciana nĩ gĩtĩo iheagwo cia athamaki. Bwana asifiwe sana. Na makaheka gĩtĩo kamenyaga ũrĩa nĩ mũtumia wa mũthamaki ng'ania, ũrĩa although nĩ gũkĩrĩ angĩ mehithaga mũno, nĩ kũrĩ atumia a athamaki mehithaga mũno, na nĩ kũringanaga na ũũgĩ na ũtaũku wa mũndũ na ũmenyo wa mũndũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gatagatĩ-inĩ ka mũthamaki Dario agĩthura andũ arĩa mekũmũigua na andũ arĩa mekũhota gũcokanĩrĩria wathani wa matũũra wega na andũ arĩa mekũhota kũmenyerera indo cia mũthamaki itikore kana indo cia bũrũri itikore. No gatagatĩ-inĩ kau Danieli agĩkorwo thĩinĩ wao, tondũ menye nĩ ahumbirwo nguo nĩ mũthamaki ũyũ wetagwo Belisazaru na agĩkĩrwo kĩrengeri gĩa thahabu ngingo na ũhoro wake ũkĩmenyithanio wega. Mũthamaki mũũgĩ ona ũngĩthoma mũno wĩ wa rũrĩrĩ rũna nĩ agwĩtaga ona no ũgĩrwo bũrũri-inĩ. Mũthamaki nĩ arĩ na hinya wa gũka gũkũruta bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, akwĩre tondũ nĩ ndĩraikarĩire gĩtĩ bũrũri-inĩ witũ rĩ, ũkatũrutithanie wĩra. Mũthamaki nĩ etanaga ũguo na nĩ akoragwo etĩkĩrĩtio.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na gatagati-inĩ ka maũndũ macio mothe, Danieli akorwo arĩ ũmwe wa acio atatũ, agĩkorwo thĩinĩ wao mũno. Ndũgecirie nĩ ekwendwo nĩ tondũ wa ũthingu wake. Ndũgecirie nĩ ekwendwo nĩ tondũ wa ũtheru wake. Ndũgecirie nĩ ekũiyũkio mũno nĩ tondũ wa wĩtigĩri Ngai wake. He handũ hakinyaga ngera andũ, ndũgecirie atĩ mũndũ ũcio mũriganĩtie nĩ endete Ngai. We nĩwe wendete Ngai. We nĩwe ũthurĩte gũikara ũthamaki-inĩ wa Ngai. Niĩ nĩ niĩ thurĩte gũikara ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ndũgecirie mũndũ tondũ mũratũrutithania wĩra ona nginya kanitha-inĩ atĩ ndangĩiya. No aiye tondũ we nĩwe wendete Ngai, we nĩwe ũtangĩiya. Ndũgecirie mũndũ atĩ tondũ hihi mũthiaga fellowship ĩmwe nĩ mũndũ mwega. We nĩwe ũthurĩte Ngai na ũkamũtua mũrata na ndũngĩhia Ngai. No mũndũ ũcio ũngĩ ndũkamũtuĩre cira atĩ nĩ endete Ngai. Ruta ũira ũrĩa wĩ waku. Ruta ũira ũrĩa wĩ thĩinĩ wa ngoro yaku na meciria maku. Niĩ nĩ njũĩ ngoro yakwa nĩ endete Ngai. Nĩ njũĩ meciria makwa nĩ meciragia ũhoro wa Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Bwana asifiwe sana. Ningĩ agĩcoka akĩiga atongoria atatũ matuĩke anene a acio angĩ. Nake Danieli agĩkorwo arĩ ũmwe wa acio atatũ. Nao atongoria acio maigirwo nĩgetha marehagĩrwo mohoro nĩ anene acio angĩ a bũrũri, nĩguo mũthamaki ndakorwo nĩ kĩndũ ona kĩmwe gĩake. Magĩthurwo marĩ andũ 120, no hagĩkorwo nĩ hathurwo andũ atatũ. Na andũ aya atatũ rĩa mbere rĩrĩa twathomaga thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, rĩa Danieli ĩno 6, nĩo twĩtaga officials. Na nĩ kũrĩ andũ mametaga CMC, Central Management Committee. Nĩ kũringanaga na ũrĩa mũmetaga kwanyu, ona sako-inĩ cianyu, ona bengi-inĩ cianyu, ona kanitha-inĩ. Nĩ kũringanaga ũrĩa mũmetaga. Na nĩ njũĩ nĩ ũrĩa mũmetaga. Bwana asifiwe sana. No aya atatũ marĩ a kũreherwo ũhoro nĩ anene aya 120 aya Dario mũthamaki athurĩte. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatatũ. Ningĩ Danieli ũcio agĩgĩkĩrĩrwo makĩria gũkĩra atongoria acio angĩ. Ũthingu wa Ngai na ũtheru wa Ngai ũrĩa warĩ thĩinĩ wa Danieli ũkĩambarario mũno na ũgĩtũgĩrio mũno gũkĩra andũ acio angĩ 120. Tondũ Danieli ndarĩ mũici wa mĩgũnda ya atumia a ndigwa. Danieli ndoraganaga ta ũragani ũrĩa ũngĩkorwo wĩkuo mabũrũri-inĩ. Ũragani ũrĩa ũngĩkorwo wĩkuo matũũra-inĩ nĩgetha andũ matunywo indo. Ũragani ũrĩa ũngĩkorwo wĩ kaunti-inĩ nĩgetha andũ matunywo mbeca ciake, mbeca ciao. Danieli ndaiyaga. Ũrĩa andũ maingĩraga wabici-inĩ cia kaunti makoiga to cikorwo ũguo moko matheri, arĩa mararĩ kuo mararĩte makanina. Nĩ wega rutai wĩra kũingĩrwo mbeca ingĩ, kũingĩre mbeca ingĩ mabengi-inĩ ma kaunti. Ici irakĩrĩtwo nĩ irakĩrĩtwo, no rutai wĩra. Akorwo mũrĩ mwena wa ũthingu wa Ngai, ũthingu nĩ ũkũmwarĩrĩria, ũthingu nĩ ũkũmũtetera. No ũthingu ndũrĩ rũmena, ũthingu ndũrĩ njuku, ũthingu ndũrĩ haranio, no ũthingu ndũiyaga. Na ndũcenjagia system nĩgetha ũiye. Ũthingu ndũcenjagia system. Tondũ kũrĩ mũndũ ũngĩcenjia system yothe ĩrĩa mũmenyerete nĩgetha ahote kũiya na ahote kũgia andũ, nĩ mũkũmamenya
tondu maraingirira wabici magavana na maseneta na ma MP na ma MCA ni kuri ma system mangicenjia ni tondu mundu ena wara waka kana mundu ena ugi wake. Danieli agitugirio muno tondu ndonekaga undu-ini umwe wa maundu maria moru. Ngai witu atuiguirire tha na Ngai witu atwarane hamwe na ithui. Danieli ucio agikirirwo makiria gukira atongoria ciangi ona gukira anene aria angi othe tondu ni akoragwo mukuuku muno nake muthamaki atanyite kumutua mwathi wa bururi wake wothe. Maandiko maroiga Danieli ari mukuuku. Onawe korwo wi mukuuku wira-ini uria uraruta, korwo wi mukuuku utongoria-ini uria uhetwo wa matura, korwo wi mukuuku wi muthuri wa itura, tiga guikara uguo utakuukite. Wi gavana ikara wi mukuuku, wi seneta uikare wi mukuuku. Atongoria othe mabatiĩ guikara mari akuuku. Toguo maandiko maroiga Danieli ni akoragwo mukuuku. Uguo ni akoragwo mugi. Gukuuka ri ni kuga atia na githungu, Stephen Muguti? Bwana asifiwe sana. Gukuuka ni kuga atia? Ngai witu ni atuiguirire tha. Muthamaki ni ari na imani na ni ari na thayu na mundu gwitwo Danieli. Muthamaki ni ehokete Danieli tondu ni amenyaga Danieli ni mukuuku. No kuuku uria Danieli ari naguo wari wa Roho Mutheru, tondu wari wothingu no theru no horo uria wi wama. No acia ngimonekaga matari akuuku tondu ni akuia, ni akuharagania bururi, ni aguthinia kaunti cia mahinda macio cia muthamaki Dario. No muthamaki Dario endete Danieli ni tondu ni amenyaga Danieli ni mukuuku. Mwathani arotuiguirira tha. Ngai witu ni atuiguirire tha. Muthamaki ni eriragiria gutua Danieli mwathi wa bururi wake wothe. Na ugi uyu wa mundu gwitwo Danieli woimire ha? Ni ukuririkana tugithoma Danieli wa mbere, Danieli 1, Danieli ti Danieli wa mbere, sorry, Danieli 1, Danieli 2, 3, 4. Ni ukumenya haria ugi wa Danieli woimire. Ni ukuririkana agiconfirmwo thiini wa kiugo-ini giki kia Ngai ati Danieli ni mundu muthingu wa Ngai. Ini uri wa confirm itura riaku ta mundu wa Ngai kana confirm agota andu ari uri muno? Ni uri wa confirm ta mundu wa Ngai thiini wa plot kana confirm agwo ta andu ari anegeni muno? Danieli agiconfirmwo ni iguru. Bwana asifiwe sana. Tondu ndari undu angiekire uru. Ari no tauku no menyo na ugi wa maundu uria hetwo ni Ngai. Na ni ari na hinya wa gutaura iroto na cioneki. Na cioneki iria tauraga aheagwo hinya wa gucitaura ni Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Tariu ngiciria uhoro wa muthamaki arotete kiroto na aramwira ndirenda unjire uria ndotire. Uguo ni uthaithe Roho Mutheru wa Ngai akugirire maundu maria muthamaki ahithanitie, na Roho wa Ngai akugirire undu uria wi ngoro-ini ya Ngai na ugi-ini uria wi ngoro-ini meciria-ini ma Ngai. Oke akuharukie wira muthamaki urotire ona nona niwonire muhianano munene. Uguo tauku wake wari iguru muno, ugi wake wari iguru muno.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ona tũtingĩkinyĩra hau, no roho wa Ngai no akinyie andũ ake hau. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ũguo mũthamaki nĩ atanyĩte kũmũtua mwathi wa bũrũri wake wothe. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kana, tondũ ũcio atongoria acio angĩ me hamwe na anene magĩcaria ũrĩa mangĩcuka Danieli wĩra-inĩ wake wa gwathana, no nĩ kwaga magire ihĩtia rĩake ona kana ũndũ ona ũrĩkũ mangĩmũcukĩra, tondũ arĩ mwĩhokeku. Ta thikĩrĩria, na andũ kwĩhokeka ariũ na arĩ ithe witũ nĩ ũhoro ũkoragwo wĩ mũritũ mũno. Ũmũthĩ ũyũ andũ aingĩ maingĩraga wabici-inĩ mena meciria ma kũiya matonge make matũra marĩa mairigĩre. Ũmũthĩ andũ aingĩ maingĩraga mawabici ona kana nĩ mawabici ma mũingĩ marĩa koroku na marĩa hũtu, merirĩirie kũingĩra kũu nĩgetha manyarire andũ a Ngai, na nĩgetha maiye marĩe na matonge na meke maũndũ manene. Tondũ ũhoro wa kwĩhokeka ndũrĩ thĩinĩ wa tongoria, ũhoro wa kwĩhokeka ndũrĩ thĩinĩ wa nene. Nĩ anyinyi mũno ehokeku, na angĩ no mahonoke marere maithori nĩgetha matigĩre nĩ maikarĩra gĩtĩ gĩkĩ kĩa bishofu, nĩgetha moke manyarire kanitha. Na nĩ tũmonaga hĩndĩ tũikarire thĩ ngĩra reverend no ũyũ no ũyũ no ũrĩa no ũrĩa. Arĩa wendi wao ti ũtungata, nĩ kũrĩa na kũnyua. No Danieli wĩhokeku wake woimĩte na kũrĩ Ngai. Anene arĩa marutithanagia wĩra nao makĩambĩrĩria kũmũcaria, na mũcaria ũngĩ ndakĩmwagaga. Agĩcario nĩ tondũ nĩ aragiria maiye wega, na haha nĩho ikuũ cionekanagĩra nĩgetha evidence ndĩkoimĩre. Ngai nĩ atũririkane. Tondũ ũcio atongoria acio angĩ me hamwe na anene magĩcaria ũrĩa mangĩcuka Danieli wĩra-inĩ wake wa gwathana, magĩcaria ũrĩa mangĩmũcuka kũrĩ mũthamaki Dario wĩra-inĩ ũcio ahetwo wa gwathana, tondũ gĩtĩ kĩu no kĩeriragĩrio nĩ andũ aingĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ona we gĩtĩ kĩu wĩikarĩire nginya gĩa gwaku mũciĩ nĩ kĩrerirĩrio nĩ andũ aingĩ, na nĩ kũrĩ andũ magũthitangaga ũtukũ na mũthenya. Tau ndĩroragĩra gĩtĩ kĩa deputy president witũ Rigathĩ Gachagua, na Ngai amũhithe mũno, nĩ kĩriragĩrio nĩ andũ aingĩ, nĩ kĩriragĩrio nĩ andũ aingĩ. Ona tige ngoro nene na ngoro njarie, na agakorwo mũtumia wake nĩ amũtiragĩrĩra wega tondũ nĩ mũndũ wa Ngai. Nĩ ũmwe wa arĩa mangĩhũrwo mathire, no Ngai akamũgitĩra na akamũhe ngoro njarie na ngoro nene. Mwathani arogocwo. Gĩcambanio nĩ kĩingĩhaga mũno, gũikio nja nĩ kũingĩhaga mũno, tondũ nĩ gĩtĩ kĩrerirĩrio nĩ andũ aingĩ. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩenda gũtuĩka deputy president, na ndaheana example nake tondũ nĩ wa gũkũ gwitũ bũrũri wa Kenya. Gĩtĩ kĩu nĩ takĩo kĩarĩ kĩa Danieli, gĩgakorwo nĩ kĩrerirĩrio nĩ andũ aingĩ, no kĩa Danieli gĩgĩkorwo gĩtiarĩ kĩa mawaganu, gĩtiarĩ kĩa ũhinga, gĩtiarĩ kĩa rũthũũro, gĩtiarĩ kĩa rũmena. Kĩarĩ gĩtĩ kĩeriragĩrio nĩ andũ aingĩ, kwanja sana athuri acio 120 makĩriragĩria mũthenya na ũtukũ, makĩambĩrĩria gũcaria Danieli ũrĩa mangĩmũng'aũrania na ũrĩa mangĩmũnina. Makĩgeria kũmũtwara ranji mĩkawa-inĩ ĩrĩa yarĩ kuo mahinda macio, agakorwo nĩ ehingĩte kũrĩa, ũguo matingĩmũnyitũkia.
akerwo hwaine kwina bashi handu ya rutia wira mundu gwitwo Daniel ndeguthie akerwo mundu ngania gwake ni kurathio kwina mburi araheanire Daniel ndeguthie uguo mageririe kumwethera maundu-ini mothe maikeno cia thi makimwaga mageririe kumwethera uru makimwaga Bwana asifiwe sana mageririe kumuigira mitego ikiaga kumunyitia giona ni tondu wa wihokeku wake ginya mbeca cia wabici mundu gwitwo Daniel da misiusaga ari mwihokeku acokagia ginya seji na wendi cokagia seji ya sukari watu mwone gitonga giaku ukagure dawa kana watu mukagure indo seji ugaga ni uge waku ate ni maramotomu gikuyukio ikwiyethera mbeca temacie ni maramotomu na gaikia muhuko maramotomu ni ndi moimireko Bwana asifiwe sana ari mundu mwihokeku na makiagondo mangimucukira makiagondo mangimuorotera no ni meriragiria muno kumungaurania Mwathani arotuiguirira tha tondu ucio atongoria acio angi me hamwe na anene magicaria uria mangicuka Daniel ti hindi njuko ciambiriria uria mangicuka Daniel wira-ini wake wa gwathana no ni kwaga magire ihitia riake ona kana undu ona uriku mangimucukira tondu ari mwihokeku na kagocuke kana ihitia ona ririku mithire-ini yake ti theru ari mundu wa Ngai Ngai witu ni mwihokeku ati moigaga ati ni cia kunina kiratu ni kieriha Ngai witu ni atuiguirire tha Maandiko makoiga thiini wa kamuraini ga gatano nao andu acio magicoka makiuga atiri maundu ma gucuka Danieli uyu namo tutingimona na njira ingi tiga otumonire uhoro-ini uthikiririe muno wa kirira kia Ngai wake Bwana asifiwe sana andu aya 120 tondu ciari mundu njugi muthamaki ndathuraga andu akigu makiona tutiri ndungi tungihota kunyitia Danieli tutiri ndungi tungihota kumucukira tigo tumunyitire thiini wa kirira-ini kiu kia Ngai wake tutiri ndu tukuona muru wa wabici document ni arafaire wega go tukoragwo na computer era ndakoragwo na tumaundu tu twa computer era ndakoragwo na tumaundu tu Daniel witu ndakoragwo na tu Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeku ndakoragwo na typing era handu he ciringi 10 hakeyongerera noti rigoka igana handu he 100 hakeyongerera noti Ngai witu ni mwihokeku wabici ya Danieli yakoragwo itheru wabici ya Danieli yakoragwo ya wihokeku mutheri uigua ringi ona kambuni kwagĩa na computer era koigwa ni kura bilioni 2 hindi yo computer ira breakite ri mathabu mahitanaga kairo tuiguirira tha muno Maandiko makoiga tondu ucio atongoria acio magikiungana hari muthamaki mena ngui nene me hamwe na anene acio a bururi makimwira uu ngui iria mokira nayo ni ya mundu gwitwo Danieli ngui iria mokira nayo ni ya gukirira uthingu wa Ngai
na okireirwo na njira ya ugi munene muno, ugi wa mundu, wara wa mundu, umenyo wa mundu. Atongoria ciothe makiungana na makiaria mwario umwe, magithie hari muthamaki mena ngui nene, me hamwe na nene acio a mabururi, makimwira no ni ugi makururitie atiriri we muthamaki witu Dario urotura tene na tene. Tajira andu igana makiina rwimbo rumwe 1 2 3 atiriri we muthamaki witu Dario urotura tene na tene. Muthamaki akihura atiriri we muthamaki witu Dario urotura tene na tene. Atiriri we muthamaki witu miena yothe na yumaga ruhuhu ikiaria mugambo umwe, no yaria mugambo umwe nigetha yukirire uthingu wa Ngai, yaria mugambo umwe nigetha wara wao kinyanire wa haria moheirie Danieli nigetha mamunyitukie, tondu ni mamenyaga ni mundu muthingu wa Ngai na ni mundu mwihokeku, na ndangeiganira waganuini, ndangeiganira wara-ini wao, ndangeiganira njira-ini ciao. Mwathani arotuiguirira tha, ndangeiganira wici-ini wao. Umuthi uyu tutiri twaigua mundu ono mwe wanakorwo thiini wa county government, governor yite, deputy governor akarega, kana senator akarega, kana makerwo we ni mwaiya muno, mutiakiia muno, gutiri no mwe wirugamagia ta Danieli. Uguo ni ta kuga othe makoragwo mari ahutu na makorwo magithie gwitahira, ti wira makoragwo magithie kuruta. Ngai arotuiguirira tha, na gutiri hindi gukaga scandal cia uici thiini wa county government-ini, thiini wa government-ini, thiini wa makanitha-ini, thiini wa institution ciothe, tondu andu aria mekuo ti ehokeku. Ngai witu ni mwihokeku muno. Cietagwo deal. Ngai witu ni aritha ati urotura tene na tene, na makimwira ithuĩ nĩ ithuĩ atongoria othe a bũrũri, twĩ hamwe na anyabara othe na anene othe na athuri othe arĩa makũheaga kĩrĩra, ona abarũthi othe, tũciranĩire tũgatua atĩ kwagĩrĩire we mũthamaki ũtue watho na ũhinge mũhingo, ũgĩethane atĩ mũndũ o wothe ũrĩa ũngĩhoya ũndũ harĩ Ngai ona ĩrĩkũ, ona kana harĩ mũndũ ona ũrĩkũ, tiga o akũhoe we mũthamaki witũ, hĩndĩ ya matukũ 30 ĩgĩgathira rĩ, no nginya aikio irima rĩa mĩrũthi. Ũcio Danieli nĩ anyitũkio, Danieli nĩ anyitũkio. Makiugire thiini wa kamũra-inĩ ga gatano ta thoma, Danieli 6 mũra-inĩ wa 5, nao andũ acio magĩcoka makiuga atĩrĩ, maũndũ ma gũcuka Danieli ũyũ namo tũtingĩmona na njĩra ĩngĩ tiga o tũmonire ũhoro-inĩ wa kĩrĩra kĩa Ngai wake. Nĩ matuĩrĩtie na makamenya ndangĩinamĩrĩra mĩhianano, nĩ matuĩrĩtie na makamenya ndangĩhoya Ngai ĩngĩ, na ndangĩinamĩrĩra makanitha na atongoria makanitha inamagĩrĩra Ngai. Bwana asifiwe sana. Uguo nĩ mamũtuĩrĩtie na makamũtaũkwo mũno, na nĩkĩo ndagũcokia na hau ũguo Danieli 6 kamũra-inĩ ga 5, nao andũ acio magĩgĩcoka makiuga atĩrĩ, maũndũ ma gũcuka Danieli tũtirĩ kũndũ kũngĩ tũngĩmona, tũtingĩmona irabu-inĩ, tũtingĩmona ikeno-inĩ, tũtingĩmona ndaci-inĩ kana mĩgithi-inĩ, tũtirĩ kũndũ kũngĩ tũngĩmona, tũtingĩmonera mbũri-inĩ cia kĩama ona mũthuri. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ aiganĩtwo nĩ wega wa Ngai, nĩ amenyaga mbũri itingĩmwarĩrĩria, ndegwa itingĩmwarĩrĩria, no ũgĩ ũrĩa wa ma na ũthingu na ũtheru na wĩhokeku nĩ ciamwaragĩrĩria.
Bwana asifiwe sana. Na wadu acio magicoka makiuga atiri maundu ma gucuka Danieli uyu namo tutingimona na njira ingi tiga o tumonire uhoro-ini wa kirira kia Ngai wake. Ni twanyitanira na magicoka makinyitana makiungana othe magithie he muthamaki na makiongerera nyabara na nginya thuria mita makiongererwo makirurungana magithie kwi muthamaki na magitugiria muthamaki makimwira muthamaki witu utura tene na tene, muthamaki witu utura ugacirite, he muthamaki witu andu na kuu nja maroiga nowe. Mwathani arotuiguirira tha na retwa thomaki kiugo kingi mwira no Kenya ndonire gwi tofauti hanini. Muthamaki akirwo kwa ground mambo ni tofauti, na ni kweli ilikuwa tofauti. Bwana asifiwe sana. Othe makiuma na mugambo umwe makiuga muthamaki witu utura tene na tene, muthamaki witu utura ugacirite, ni turi na itua tutuite ria gitio hihi na kiheo kiria tungikuhe nikia mundu wothe thiini wa bururi uyu ihinda ria thiku 30 akorwo agikuhoya Dario ni abarario ta Ngai ya muhianano. Mwathani arotuiguirira tha akorwo agikuinamirira, akorwo agikuhoya, akorwo agikugoca ihinda ria thiku 30 tondu kwamenyekaga thiku 30 no nginya Danieli arikorwo agithie wabici gucokia uhoro na kuneana report na mucemanio wa directors. Bwana asifiwe sana. Ngai witu arotuiguirira tha muno. Tathikiriria uigwe ona kana hari mundu ona uriku tiga o akuhoye we muthamaki witu hindi ya matuku 30 igigathira ri no nginya aikio irima-ini ria miruthi. Muthamaki mundu utegukuhoya ihinda riu ria thiku icio 30 turarorie turona wi mundu wa bata muno. Hi wi ukiri mugita Ngai muthamaki, arafu we muthamaki ukiri muhonoku, wi ugithiaga kanitha. Mwathani arogocwo, we muthamaki ukiri mugi muno ubatie kuhoywo ta Ngai. No thikiririe muno ni kiugo kia Ngai turathoma. We muthamaki ni toi ni uthiaga kanitha, muthamaki Dario we wi mundu wa Ngai, no nginya andu aya makuhoye na makuinamirire, no nginya andu aya makwambararie na andu aya makwambararie ihinda ria thiku 30 na mundu uria utegwika uguo tondu andu matire matu. Hindi yo ni Danieli urategwo na hindi yo ni mararira, onake Dario arakirira ni uria honokete, ahonokithirio ni athuri kia hinya, ahonokithirio ni makanitha kia hinya, ahonokithirio ni andu amatura kia hinya, nginya andu makonaga mundu ucio tari nabii, nginya andu makonaga mundu ucio tari archbishop, nginya andu makonaga mundu ucio tari apostle, no ni muthamaki Dario wambarario na njira ya gutugirio ni anyabara na andu amatura na andu aria athurite 120, no kiria marenda ni kuhukia na kunguria kiria gi thiini wa Danieli. Mwathani arotuiguirira tha muno, agitugirio muno. Muthamaki Dario ni anyitagirira andu a Ngai, ona mundu uria araheire wira ni mundu wa Ngai ugwitwo Danieli. Uyu ni mundu wa Ngai, andu othe makimuona tari Ngai, makihingwo maitho. No Danieli akirugama ta Danieli, na hau niho turi. Urugame ari wewe utue matua ma gutungata Ngai, no ti uri andu maroiga. Ndugatungate Ngai wa andu, tungata Ngai wa iguru. Ngai wa andu ni abararagia Dario na akamutua Ngai, na andu magatua Dario Ngai. Bwana asifiwe sana. Na akarutagirwo uira. Inuona Dario ndari ubaguzi, nuona Dario ndari ukabira,
inyuĩ Dario nĩ mũhonoku kakwĩ mũndũ ũtarĩ mũhonoku ũngĩhota gũthura Danieli gũtakĩrĩ mũndũ ũngĩtoria ũrimũ wa Danieli tondũ thĩ ĩrona Danieli nĩ ũrimũ enaguo no nĩ ũgĩ ũheanĩirwo igũrũ nĩ ũmenyo na ũtaũku ũheanĩirwo igũrũ Mwathani arogocwo Mũthamaki Dario agĩtũgĩrio agĩkĩrĩrwo Mũthamaki Dario akĩinĩrwo akĩrwo ũtũũra tene na tene mũthee korwo nĩ mũthee agĩtwo mũthee we mzee ũrotũũra tene na tene kanitha nĩ iramenyire nĩ wendete Ngai Mũthamaki Dario tondũ rathurire Honorable Apostle Daniel rĩu kũronekana mahoya gwaku nĩ maingĩ wĩ mũndũ wa Ngai na andũ othe rĩu mabatiĩ nĩ kũgarũrũka mambe makũhoe thikũ 100 ndora njara itanaganda no ihinda rĩa kwambararia Dario nĩ rĩgũthira na Dario igũrũ rĩa gũikia Danieli rima rĩa mũrũthi nĩ akũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha tareke gũcokerera rĩngĩ kamũraini kau ka mũgwanja nĩ ithuĩ atongoria othe a bũrũri twĩ hamwe na anyabara othe tũkĩte mũno na nene othe na athuri othe arĩa makũheaga kĩrĩra mũkoiga ameni tareke tũcokere nĩ ithuĩ atongoria othe a bũrũri twĩ hamwe na anyabara no gacokia meciria na thutha no kamatwara mbere nĩ waigua ndũgaikare hau ũthikĩrĩrie ũrĩa ndĩrathoma ũtware meciria mbere ũmacokie thutha wĩcirie mwena na mwena wĩre Ngai akũhe ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku nĩ ithuĩ atongoria othe a bũrũri twĩ hamwe na anyabara othe na nene othe ona athuri othe arĩa makũheaga kĩrĩra ona abarũthi othe tũciranĩire tũtuĩte cira mwega atĩ nĩ kwagĩrĩire we mũthamaki ũtue watho na ũhinge mũhingo ũgĩathane atĩ mũndũ o wothe ũrĩa ũngĩhoywo ũngĩhoya ũndũ harĩ Ngai ona ĩrĩkũ ona kana harĩ mũndũ ona ũrĩkũ tiga o akũhoe we mũthamaki witũ hĩndĩ ya matukũ 30 ĩgĩgathira rĩ no nginya ikio irima-inĩ rĩa mĩrũthi ugai ameni andũ a Ngai nĩ wathiĩ mbere nĩ wathiĩ thutha nĩ wathiĩ mwena na mwena Mũthamaki Dario rĩ ũkwenda kũmũringithania na kĩ nĩ ũkũhota kwĩringithania nake ũngĩmũringithania hihi na mũthamaki ũrĩkũ ũngĩmũringithania hihi na mũtongoria ũrĩkũ ũngĩmũringithania na kĩ ũyũ ndũrĩrĩ cierwo imũhoe no ũyũ kĩrĩndĩ kĩiga kĩmũhoe na andũ aya ũmenye makĩarĩria mũthamaki nĩ athikagĩrĩria rĩu nĩ ihinda rĩa kũmũthaitha nĩ ihinda rĩa kũmwĩra ekĩre maũndũ macio hinya teke tũthome thĩinĩ wa kamũraini ga 8 na rĩu we mũthamaki witũ twagũthaitha wĩkĩre mũhingo ũcio hinya na wandĩke ũhoro thaĩri nĩgetha ndũkagarũrwo no ũikare o ta ũrĩa watho wa Amidia na Perisia maikaraga tondũ matigarũragwo kwĩ ndũrĩrĩ itagarũragwo kwĩ ndũrĩrĩ ciĩ marakara mahiũ na tondũ andũ mahota gũkararia mũthamaki rĩ tandĩka handũ wandĩkĩrwo nĩ wakiri waku no sainĩrwo nĩgetha gũtikagĩe mũndũ ũtegũgwathĩkĩra tondũ ndwandĩkĩtwo ndũngĩgarũrwo
na Media na Perisia maikaraga tondu matigaruragwo. Bwana asifiwe sana. Na riu we muthamaki witu twaguthaitha, no menye riu aya ni Ronald Fred Mararia, sawa sawa, no the riu ni mwena wa muthamaki ni agure ni uthamaki wa Dario. Ndungihota kwiruta haha kejokere kamuraini ga kanana. Na riu we muthamaki witu twaguthaitha wikire muhingo ucio hinya na wandike uhoro thairi nigetha ndukagarurwo, no ikare o ta uria mawatho ma Amedia na Perisia maikaraga tondu matigaruragwo. Aya ni untouchable. Tondu ucio muthamaki ti Dario agikiandika watho thairi ona muhingo ucio atekuririkana muratawe niwe urethwo. Bwana asifiwe sana. Tareke tuthome kamuraini ga 10 tondu muthamaki ni andika watho na thairi ni undu wa muhingo ucio. Ngai ni aritha ina nema niguo mamwiraga aya. We muthamaki umenye ithi a Perisia na Media ithi tutiakagwo macuru, ithi twaciaritwo 1970s, ithi twaciaritwo 1960s, rika ria 60s litithakaga, rika ria 50s litire na sei, ona rika ria 40s ni ithiru, ni ithuĩ twĩkuo, twĩtaga young tax. Okay, ni waigua muthamaki twĩtaga young tax. Okay, tutigaruragwo, tuticenjagio, tutigwagwaga, na nitũĩ wĩ mũhonoku muthamaki. No hĩndĩ ĩyo nĩ kanitha ũretherwo njĩra ya kũninwo, hĩndĩ ĩyo nĩ ũthingu ũretherwo njĩra ya kũninwo, hĩndĩ ĩyo nĩ ũũgĩ wa Ngai ũretherwo njĩra ya kũninwo. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩa thĩinĩ wa kamũraini ga 10 nigetha ndĩkie. Na rĩrĩ Danieli aigua atĩ watho ũcio nĩ mwandĩke thairi, akĩinũka gwake, nacio ndirica cia nyũmba yake ciahingũragwo irorete mwena wa Jerusalemu, nake agagĩturagia ndu o mũthenya gatatũ akahoya Ngai akĩmũcokagĩria ngatho o ta ũrĩa amenyerete gwĩka. Andũ a Ngai mũtikĩreke tũkinyie hau we, tuonane rũciũ nĩguo. Ngai amũrathime. Reke tũheo rwĩmbo. Waigĩra itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũndũa itũra rĩa Sodomu. Waganu waigĩra itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũndũa itũra rĩa Sodomu. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare.
naihenya mũtikehũgũre. Umai mwĩthare, mũtioke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtioke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, Gathoni akuna arataku ũmere methare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, Gathoni akuna arataku ũmere methare. Umai mwĩthare, mũtioke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtioke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare. Gathoni na arata marega gwĩtĩkia, makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Gathoni na arata marega gwĩtĩkia, makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Umai mwĩthare, mũtioke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtioke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare. Loti nĩetharire erekeire Zoari, gatũra karĩ kanini na gationũirwo. Loti nĩetharire erekeire Zoari, gatũra karĩ kanini na gationũirwo. Umai mwĩthare, mũtioke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtioke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Umai mwĩthare, mũtioke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtioke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtioke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtioke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare.
Theophilus TV, Murata wa Ngai.